Ndĩ mwĩteguka. Itũra rĩrĩ. Mugaga hema ĩrĩa yanambwo gũkũ no ya mathiko. Tũgũthĩnja na twanĩke njũa bara. Mugaga kwa Njaibure gũtirĩ kĩndũ kĩrurumaga tiga thitobu. Ĩno nĩ V8 nja na ndĩrĩ rũri rwa mũndũ. Nĩ anyokabi wakwa ũrĩa ũhikĩtio nĩ Mũhĩndĩ. Rĩu akirumana kũu itũra igima atigĩte ageni mũciĩ. Kĩngati Stefano conoka. Rĩu rũciũ ũmũthĩ kĩndũ tũgĩũka ũguo rĩ, nĩguo kũhũranagĩra thimũ. Hello. Hello. Handyman. Ĩ. Nĩ njoibu rĩ. Njoibu rĩ. Ngarĩ mũkũngĩra rwai. Mũkũngĩra rwai. Nona cioro ici cirokĩte cia mobile. Atukania njohi ũguo. Arathiĩ ahingĩire kĩoro kĩu. Cioro ici kanyua rĩ. Anyua anyua njohi ciothe. Arathiĩ aracũnga kĩoro gĩkĩ. Andũ a cioro nao macigĩra ũtukũ. Ge thĩiniĩ. Ndĩraturũrĩrwo rwai. Ndaire kĩoro nĩ. Kĩngati. Ngati. Niĩ ndaturũrwo rwai. Njohi ya goro nĩ nganyua rĩngĩ. Niĩ ndiũĩ harĩa gatoro ndiũĩ harĩa gatoro karanyitĩire. No ngwĩciria nĩ ĩno ĩrandĩkĩtwo 15 years. Ndagũtha totigire ndĩraiguire ndu ndu. Icio nĩ ndũ. Gũthirũrũka. Ndacũngĩra kĩoro kĩu. Ũkĩgeria rwai monorie. Rĩu kaĩ ũkĩhana ũguo ĩ.